Thibitari wa Mbagathi guku Nairobi ni umwe wa ceceni iria ciamũrĩtwo iria cia arwaru a mũrimũ wa COVID-19. Thibitari uyu uri na uhoti wa kwamũkĩra arwaru 60 ihinda-inĩ rimwe aria mari na mũrimũ uyu. O mũrwaru wi guku akuĩte matanya ma atĩ rũgano rwake rũgũkorwo rũcenjetie akiuma. Mũrwaru wa mbere uria turaranirie nake agĩkĩra ũira atĩ mũrimũ wa COVID-19 ni uranyita mũndũ na akaga kuonania ndariri, na aingĩ a arwaru arĩa arigiti maramũkĩra maroka matekuonania ndariri cia mũrimũ ũyũ. Between Tuskys Mall, the Galleria Mall, and then the hospital, the Nairobi Hospital, which is in the Galleria Mall. So those are the three places I suspect. Yeah. And also I used Uber. Alikuwa na pati nikaenda kumsaidia kupika kwake. Sasa huyo ndio alipatikana ni mgonjwa. Nikakaa ndio nilipigiwa simu. Wodi ĩno ĩrĩ na arwaru erĩ arĩa marehetwo hamwe ni mũrimũ ũyũ, na ũmwe ni Mũkenya na ũrĩa ũngĩ wa kuma bũrũri wa Congo, na erĩ ni arume. Eri aya metereire ithimi ciao cia kerĩ ciume na cingĩonania nĩ ahonu no rũtha mekũheo mainũke. We made sure that anybody who has been found to have the virus is admitted and is treated, and as you can see today we are here at Mbagathi Hospital where the treatment is happening, and we want to congratulate the health workers here because over 53 patients have been released after being treated. Steven nake no ũkũrũ wa mĩaka 19 na nĩ mũrutwo wa kuma bũrũri wa Switzerland na ikarĩte gũkũ thikũ 25 na ena ũcamba wa kwarĩria a Kenya. I got a scholarship in Switzerland, so I just traveled back home, and this is how I ended up being caught in this. Well, when I traveled home, I was making effort to self-isolate, and I was feeling quite weak, and I thought I was suffering from malaria, which was later proven to be true. I did not have high fever. Kũingĩra gũkũ arigitani maratũtara kwa kũhutia kana kwĩnyitirĩra kĩndũ o gĩothe, na gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio gũikara wodi-inĩ cia arwaru a mũrimũ ũyũ kwa makĩria ma ndagĩka 30. In this moment of uncertainty, it's only fair for some of us to come up and share with citizens and fellow countrymen about what is happening, and that information will be useful. Mĩtaratara ya kuma wodi-inĩ cia arwaru a mũrimũ wa COVID-19 irabatara ũbacĩrĩri wa mwanya nĩguo mũndũ ndakehutie akĩruta nguo ici, no kũrĩ arigiti rĩu ũyũ nĩ ũndũ ũtuĩkĩte wa mũtugo. Andũ arĩa mararutirwo ngũbia ihinda-inĩ rĩrĩ thĩ ng'ima ĩrang'ethanĩra na mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.